Nĩ ati thina munene wa farafara uria ugumire aikari itura ria Kianjogu Ng'ethu mwena wa Gatundu ya rugongo niguo matigite matari na wiki tiga kwihotha na guthondeka farafara yo ya muigana wa kilomita 1.5 etikia kanitha wa APCK uria uri itura-ini riu makiuga macagurirwo gutiga ngari ciao farafara-ini undu uria maugite ona thengia ya mathaithana mao kuri utongoria wa wadi ya Gituamba monete no merigiriirie kwa gukorwo rwa Nyariri. Mwandiki weru wa Mwangi niathikiriirie kiriro kiao na kuhunduka na riboti ino. Itura-ini ria Kianjogu Ng'ethu Gatundu ya rugongo turakora aikari na etikia kanitha wa APCK mari mihango-ini ya gwithondekera bara iria maugite itumite manyure gikombe kia ruo ni undu wayo guthuka na gutuika gutire ngari ingiingira itura-ini riu kwaura. Na thina uria twinaguo tugithie kanitha no wa barabara na riu kwi muthenya wa kiumia ni kwina harambe kuria kanitha-ini na hagiuka muthuri ugwitwo Gathiru na ti muthure handu no riria okire ngari yake akiremerera akiremwo ni kuingira haria kanitha-ini no agiuka ni atigire anarigirwo ni tha agitiga atwira twethe andu mekwenja barabara no andu a kanitha-ini makiona mekwirutira to kabara gaka kuma migunda ega hinda amenjentire ikiga mbere gukorokita mundu tagwo horo kuma gauka na ukairi ndungi wa keri mara muya mbere kuona ne mucie gwetwo Mwangi wa Nduati kuma hau gatwariganira mataririe ati mathaithana mao mathondekirwo mufutiti ucio uria ni wa kilomita 1.5 makoretwo mari o wira wa manana guo kuona no meteithirie o ene getio muno ni utongoria ucio tondu riu gutiratukirwo ati anga wabici ya MCA ndiri wira ri ati ndiri bia ri mawira twakirutirwo nia na andu ni turagithura atongoria mekuo ni matunogetie muno tondu riu wira uria weguku wothe ngituika kuigirwo muheshimiwa MP wa Gatundu no thire na tumefite tungi ni tumagavana mena MCA ri nona riu nake muheshimiwa ekuruta mawira marame make atige marame mandu bari angi aikari a maugite kumiria magetha mao kana murwaru kuma itura-ini riri ukoragwo ari murigo na njoherera makiuga ati ni mathomete na riao angikorwo marikayagira andu kiumbe kuri na atongoria riu ni tukoretwo na mathina maingi na ni twaritie na muheshimiwa ugwitwo Murima oke athondekere gacira gaka akoretwo o akirite na ni turi na ngatho nene muno tungicokeria muthuri ugwitwo Gathiru gwita ngari haha hakoragwo he thina guka kuingira igikwambatia haha kurite ni thina ni ihataga taruo na riu tukienja he ngari ikuhatite haria kone mutumia ukoheagwo mwana angethukirio maya mere aherwo mwana haria gukiri uguo merumite kini ati gutire mundu ungi meguthii na mbere na kurora iguru amateithie makiuga ni maraigua mahenekete ni kuona uria makoretwo matiganiirio kwa ihinda inene hakuona ati ta riu nie nyumire gwakwo rucini ndoka nigetha njenje barabara kuona ati kuri ona atongoria magiuka guturugamira uhoro uyu na ni matutiganeirie koguo twina kiahana uhoro ucio muno to turi o thirikari-ini na no turaruta magoti ta andu aria angi. Aikari a itura riri ria Kianjogu maugite ona thengia gukorwo makirengwo magoti matiganite ni thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu matikoretwo makiona umithio wa magoti mao. Ngiriboti ya Inooro TV kuma Ng'ethu Gatundu ya rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Igatho Weru wa Mwangi na mihango yo kui wa ndege bururi-ini ya gutharara kwambiriria muthi wa mwambiririo kiumia giukite kurumirira mukana uria urutitwo ni aruti wira ruhonge-ini ruru kwetukira ngwataniro yao ya KAU aruti wira aria ni kuma kamboni-ini cia Kanea Airways, Jambo Jet, KAA ona nginyagia KCA mari na mateta kihiri ari ni hamwe na kwaga kuhingio kwa iguano wa mwaka wa 2015 na oho ihoto ciao kwagararwo ni amandiki uria wa Ngari Maria wa Muigana aratutariria. Ngwataniro ya aruti wira ruhonge-ini rwa ukui wa ndege KAU ni yaniriire kwambika mugomo kiumia giukite kurutia mwambiririo wa tariki 27. We are advising travelers, both local and international, that if we don't come out between now and Friday or Saturday, then make sure you have alternative plans of travel. Ngwataniro eno ikiuga mugomo uyu ukuhutia aruti wira kambuni-ini inya nicio Kenya Airways, KCAA, ruhonge rwa ndege KAA na kambuni ya Jambo Jet. Aruti wira a ruhonge rwa KCAA maratetia kwaga kuhingio kwa uiguano wa CBA
na no maratetia ruhonge ruru kwaga kugia na giikaro kia miario na kau na oho gucenjia mitaratara ya wandikani mategukuruhania ngwataniro eno ya aruti wira ya kau. Nigukoretwo na instruments kana maandiko maria maandikanagirwo ma uruti wa wira na githungu metagwo HR instruments maria marathondekirwo ni management matakuhutania kana matagwita kiama githie kirute woni wao. Nao aruti wira ruhonge-ini rwa Kenya Airport Authority KAA maratetia kurehwo kwa andu kuma ruhonge-ini rwa Ayuthi NYS makiuga mawira mao mari hatika-ini. Uria ithuĩ turauga ta kiama ni ati angikorwo ni kuri na mieke ya mawira KAA matikurehe NYS iri ta mbuto ya NYS no ni mamandike mawira makorwo mari employees a KAA marihwo mishara miega tondu onao ni a Kenya ni anake na iritu aitu a Kenya. Mateta mangi mari namo ni hamwe na andikani kwaga kurumirira mawatho ma wandikani mawira, andu gufutwo wira hatari kihoto na oho guthingithanio kwa mibango kiharo-ini kia ndege kia Wilson. Nao aruti wira kambuni-ini ya KQ maratetia urugamiriri wa kambuni ino makiuga ni urahuthira iturua cia oru ugakorwo na muthutukanio na kungi atumia makagagio. Ruria kuri ni ati as long between kuma muthenya wa muthe nginya kiumia mweri 26 kungikorwo tutaiguanite Jumatatu mweri 27 anytime no tukorwo tukihinga iwanja ciothe cia ndege na ukui wothe wa ndege thiini wa bururi wa Kenya, because our members across the four organizations, in brief, everything within the aviation sector in the Republic of Kenya will come to a standstill. Nao aruti wira kambuni-ini ya Jambo Jet maratetia kiria maugite ni kumwo wiyathi wa gukorwo ngwataniro-ini cia aruti wira makiria na gutharara gwa thabari cia ukui wa ndege guothe bururi uri giterenge-ini gia kurwo ni mamilioni ma mbeca kungikinya mugomo uria ubangitwo ni aruti wira iwanja-ini cia ndege ni uguthie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Gatho muno makiria wa Wangari Maria na ni gatho muno makiria mwirori wa Inoro TV. Riu ni turarika ndereti-ini itu muthenya wa umuthi tukoragwo twina mbeu njithi na kiuria kinene turorani muthenya wa umuthi ica-ini ikuhi ni tukoretwo tukiona mbeu njithi aingi makiingira thiini wa uteti undu uria utari history-ini ya bururi witu wa Kenya. Kuna mbeu njithi ingi matikoragwo makiingirania na maundu ma kiuteti. Niki kirathi na mbere mwena wakwa kana mwaro-ini wakwa ndina mundu gwitwo Nyambura wa Mwangi kuma kuria mwena wa Olkalao na mundu gwitwo Alex Karoki kuma kure mwena wa Laikipia. Tukiambia na mundu gwitwo Nyambura Mwangi, karibu sana guku kwa Inoro TV. Nikitumi kiriko kinene kiu kiratuma munyotere kuingira thiini woteti? Juge wa mbere njitagwo Nyambura Mwangi kana Kanyambu kuria vitu mwena wa Rũriĩ niguo manjũĩ. Na mbere makiria juge ni ati uteti-ini kiria gitumite tukorwo kuo ni ati andu aria makoretwo ku uteti-ini ni tuonete matikoretwo magitutwara wega kuringana na urithio tungikorwo tukienda. Tukoretwo tukihinyiririo muno kwaga mawira maria twerirwo na nikio tuete ikinya ria gukira nigetha tuhote kuhurana na mathina ta macio. Mudogo Alex Karoki kuma akore mwena wa Laikipia, karibu sana guku kwa Inoro TV. Thank you so much. Kirino kimugia kwamba kwara muthingi ugwicire niki kiratuma we hamwe na mbeu njithi angi marike ireve-ini muno makiria especially githurano kia mwaka wa 2027? Thank you muno makiria kwa maritwa njitagwo Alex Karoki kana Karoki Junior kuma kuria kaunti ya Laikipia, ndi murugamiriri wa mbeu njithi kuu na ni nie the youngest senator aspirant thiini wa kaunti ya Laikipia. Gigucokeria kiuria giaku hari mbeu njithi ithui kuingiria hari elective positions ni tondu mbeu njithi ni turiganiire kana tukoyo tugatikwo for granted tondu ngirora ta bururi witu maundu maya makoretwo magithie na mbere bare tukoretwo tugitungio kunino kuria mbeu njithi koretwo ikininwo maya mothe makoretwo makioneka tondu tutina representatives thiini wa elective positions na ithuĩ twe mbeu njithi tukeyumiria tukauga maya maundu no nginya mathire na maguthira ni ithuĩ kuoya ite tofauti cio tongoria nigetha twiruirire na turuire mbeu njithi wenzetu. Gutuika mbeu njithi kana gutuika mundu mukuru kana gutuika mundu mbeu njithi ni kugutumaga mundu arute wira?
muno muno it is not a factor, but in one way or the other ni koragwo a factor. Tota riu ngingira thiini wa parliament citu rimwe ni urakora andu amwe twathurire ni andu mafati uko me at retirement age na mundu yathie bunge guthie ku debate kana kuruira andu aria mamuthurite igakorwo a challenge. Wakora mundu yathire gucunga thiini wa bunge hindi ria andu ake ni kunino maranino hindi ria kwina constituency ingi kana county ingi andu mararutirwo wira atongoria mahota kulobi besha uyu mundu guti kindu aramenya kia kirathi na mbere. Wakoraga county kana constituency no guthira thie na thutha na kuria kwina ayuthi marugamite iturwa ici kana me thiini wa wathani ni urona development iria cirathie na mbere thiini wa constituency ciao kana county ciao ni development cirakenia maitho. Nyabura tatareke tumenye atiriri thengi ya kwenda hihi gukorwo ni mwenda kuingira thiini wa uteti-ini mwina wigiririki mwina ni mukinyanirie ikiro cia gukorwo ati no tumwihokere wabici cia utongoria. Njokia kiuria giaku wa Karura twina wigiririki na twina uhoti ucio kuona ni turahota ithue enyewe mawira maria tukirutaga to tigukiandikwo tukiandikitwo amwe itu ni mawira maitu twinamo angikorwo nie ni nguhota gubanga wira wakwa na ngona ni ndiraubanga na njira njega na njira igwete undu nie mwenyewe ona society iria iguhiriirie ni rateithika na tukahota kuruta wira ucio na njira igwete. Ndirona uria tungirigwo ni gukorwo na wigiririki thiini wa thirikari-ini thiini wa indo-ini cia muingi. Maita maingi tukirika thiini wa uteti kana riria riothe twaigua kiugo uteti tuonaga kindu gitagwo mbeca. Muhiano ni kuria mwena wa Karau ni kuraitiririo mbeca mbeu njithi me kuruta ku mbeca cia kuha muingi hi kana hi cia gukiariria muingi na njira imwe kana iri ingi. Ngakena muno tondu thiini wa matura maitu ona aciari ni moena ni monete thengia ya gukorwo makiheo mbeca ithue no matunyite na njira njega. Ithue tutire mawira twandikitwo wa Karura mawira maria turaruta hatire kindu kinene maratuhe uguo twarika ni mbeca ri hau ha mbeca tutingiaria muno tondu oko meterire tumahe mbeca we might fail no korwo marora cioneki iria tukuite no matuhe mweke wa gutongoria bururi. Mbeca ti priority tondu na aria marakehirwo mbeca Karauri mwisho ni uronire uria marekire maratuonirie kuria mbeca ti uhoro turenda mundu wina kioneki na mundu wina utongoria thiini wake mundu we after guteithia andu not personal interest ciake. Ngeri uhoro wa mbeca na nigwenda mundu gwitwo Alex munyite wega ni turamenya ni urabatara kuma haha guthikuha aikari akure mwena wa Laikipia ni urabatara kindu ta posters iria cihi ugukorwo kiandika ibandiko nene cia kuonania ni urarugama maundu ta macio mwitabe unjithiri mugakorwo mukiruta ku indo ta icio. Eke ngwire mundu gwitwo ria ati posters kana mbeca cia campaign the first thing kire ofati ukorwo ugiconsider ni kana wina vision ya kuruta wira kana ya kurugamirira andu tondu mbeca ticio ciugaga thiini wa county ya Laikipia ta thaa ici uguo twina andu twa-electie tondu mari na mbeca wega makihura campaign no hindi ya maingirire hau uguo. Actually I'm a very disappointed man kuma county ya Laikipia mbere daya juge tondu under the leadership of the county governor na the three MPs na women rep gwiciria andu aya twa mathura tondu ni magituheire mbeca hindi yo topic iria uroria thaa ici tukimenda tondu ni maheana mbeca ni maraka campaign njega tukimathura mathia ni mariganirwo we uria mareka. Riu ngurie kiuria kinene atiriri bata ni kiri uraheo kana ni kiri uguthie kuheo andu aya mariganirwo wira wao thaa ici thiini wa county ya Laikipia ni uraiguire wiki cihatukite kana thiku kadhaa cihatukite andu ethi kana andu a Laikipia na muno wa East ni maraumirite kururungana tondu wa nyamu ya Ebola facility irakagwo thiini wa county yo itu na andu aingi magitemio yao biashara cia andu cigithuka na nginya makigia na tocha yo ya kiria ya demonstration icio ciathia na mbere na thaa ici as we speak kurigana na report iria ndinayo twina ndagitari mugwanja US aria maithiete thiini wa county ya Laikipia na ni Laikipia Air Base to be specific thaa ici maingirire thiini wa county no July 13th na mafatie guikara guku for 3 weeks that is 21 days na mafatie kuma mweri 3 August. Riu andu acio maigitwo kuwe metereire either makorwo 1 ni arwaru okorwo ni arwaru matugwatie ithue twitaikari ya Laikipia gutire handu twithiaga ni thoni cia andu aya ni ari akaunti ria ya Ebola andu aya atongoria ria othe twathurire ni tondu ni magitweire mbeca hindi yo gutire mundu uraria
othe makirite bunge matwikire kwa masters county no ina governor governor o hende ria ali ndungi muigua ringi county no ina senator ina ma MPs koguo riu tha ici ahoria kura kana andu aitu kuria icagi-ini citu ni mamenyete bata ti kiria uraheo no bata ni mundu uria urathura mundu ungihota kurugama na uma na mundu ungihota kurugama na kihoto na mundu utakuriganirwo andu ake koguo bata wa besha thini wa campaign it is not the much important thing the most important thing it is what you have and what you want to do for the people thini wa history ya bururi witu wa Kenya ri maita maingi mbeũ njĩthĩ matiumagira ukorwo magikia kura aciari tu nĩ tuonaga makiumira inyuĩ mwita mbeũ njĩthĩ nĩ amukuha nigetha makamuikiria kura angikorwo mbeũ njĩthĩ ona matikiumagira gugikia kura na namba nene gwiciria undu ucio ni ucenjetie na njira ndaihu muno mbere-ini mbeũ njĩthĩ ndiraingĩrĩtie hari siasa kana matira na interest cia siasa no uria tukorete tugitwarwo ni thirikari no twaelectwo ni ithuothe twakimisupport-ire ithuĩ mehia nimo maitu ni tuonete mbeũ njĩthĩ ni riganĩire na ni tucokete tukaroria tukauga rita ino nginya tuingire thini wa elective seats no onete ona mbeũ njĩthĩ nio marakorwo nio maratongoragia motion ino ya tuko kadi koguo rita rĩrĩ njĩtĩkia ati ni gwakorwo na namba nene muno ya andu ethi guikia kura koguo mbeũ njĩthĩ no nikarugama na ithuĩ na aciari aitũ aria monete wĩra ũrĩa tukoretwo tugĩka na monete ciana ciao ũrĩa makoretwo makigererio ona oi maukome supporters aitũ na ni makarugama na ithuĩ ndori ugo tondu wa rĩrĩ rĩrĩa tũrũmagĩra gũkorwo andũ makĩoya kura kahinda-inĩ kau tũrahetwo rĩ mbeũ njĩthĩ namba yao ĩrarĩ othe hoka nĩ inyuĩ gũkorwo mũkĩneana cioneki cianyu mũbangĩte gũkorwo mũkiuha trauha andu othe tondu twakirugama twaingira ite-ini iria tutigukorwo turi atongoria a mbeũ njĩthĩ peke yake tuko tukirugamira mbeũ njĩthĩ na nginya acio angi makoretwo ho gabere no one thing ubati ku understand ni ati mbeũ njĩthĩ aya amwe taringi matirakoretwo moya ibandi na ibande ciao ni cikuma koguo it is a continuous process ndungiuga ati ni maumirie namba nini aria maumirie ni mekire wega they represented a section of the young people guthie ku register as voters na no tuguthi na mbere tukionaga angi magiuka 2027 ni haraihu na before ikinyite I am 100% sure mbeũ njĩthĩ ni gukorwo yumiritie na ikoya kura uria gubatie aria matai na ibande ni maukorwo monete ibande na matuike registered voters Nyambura mwaka wa 2027 murauga siasa ni icenjetie rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ni makarora kiama uhoro wa ciama haha twambe tuige kando tondu ciama ni ikoretwo mislead andu na njira nene you can look at 2022 andu ni mathire na wave ya kiama kia UDA tha ici rora kiama kia UDA gutire mundu urenda gukigwa gutire mundu urenda gukiona uguo mwaka uyu ngiroka wa 2027 andu ni metikire gucagura mutongoria uria wina kioneki uhoro wa ciama andu ni maige kando tondu tutiracagura kiama haha turacagura mundu uguo ithuĩ tutirenda mbeũ njĩthĩ ni maiguithĩkĩte uguo mbeũ njĩthĩ ni maiguithĩkĩte ati ti uhoro wa kiama ni uhoro wa mundu kiumbe matiguithĩkĩte no nĩ ngũmoria umuthi kuma umuthi andu ni manyite hau na manyite na njira igwete uhoro uyu wa ciama ni utige gutukua because tura elect the wrong leader maybe in the right or the wrong party ugakora mundu ugakorwo na mutongoria muru tondu ni ingira kiama kiria kiraria ri we aingira ni kiama no ndanathuro ewe uguo nathie haria ndeguthie gutungatira muingi egutungatira kiama na riu tutirarugama tutungatire ciama we are there to serve the people Nyambura umete kuria Karau na Karau ici ni ikuhe ni ikoretwo ikigutha nenda citu cio kinyanirie na nyumba citu ciothe cia mohoro no gucirehe kiama kingi hihi kingikorwo na muonera waku gikiaria kuria mwena wa Karau thutha uyu wewe mumemba wa Jubilee ndirakorwo ngirwo gitongania kunjirite kura ciari 198 niki giatumire kura 193 ni njega na ni twacing'ang'anĩire na ni wira twacirutĩire na kiama gitu kiega kia Jubilee na ngaki appreciate muno tondu okorwo he kiama kirahurire campaign na njira ya thayo mwingi muno ni kiama kia Jubilee unfortunately na gutire kiama kirari na mutongoria mwega ta kiama kia Jubilee tungirora ithurano icio ri korwo ni emotions irathuranaga na ni manecio irathuranire nikio turacagurire kiama kiu kiroire korwo ni mutongoria mwega turendaga wina utongoria wina wiigirĩrĩki arare mubunge wa kiama kia Jubilee Wilson Mwaniki wa Kigwa na korwo ni mbeca irathuragwo andu mangirathurire mucina uguo riu haha utongoria na ciama hau ne nguga
andu marekire emotional elections. Kiuri gĩako gĩgoka haha nĩ tũcenjetie wakorwo ũkĩtarĩria wauga wakorwo nĩ mbeca tũngĩrathurire ng'ania nĩ ũndũ wa emotions tũrathurire ng'ania nginyagia haha tũkinyĩte tũtigĩtie mwaka ũmwe tũingĩre 11 nĩ tũcenjetie kana hiyo na mwaka wa 2027 tukahũthĩra meyugi gũkorwo tũgĩcagũrana. Ingĩenda kũria andu aciari ona jenzi arĩa matowete nginya kura nĩ njũĩ nĩ tũkũhingũrĩrwo andũ a Olkalao mbeũ njĩthĩ ĩrĩa towete kura ciahingũrĩrwo andũ nĩ metĩkĩre kuoya kura na mũthenya wa ithurano nĩ tũtige kũrora ciama mũno nĩ tũririkane 2022 andũ nĩ matige kũriganĩrwo na andũ nĩ marariganĩrwo narua mũno tondũ mwaka wa 2022 just 4 years andũ nĩ mariganĩirwo ũrĩa UDA ĩratwĩkire munĩko ũcio wa ciama andũ nĩ merute gũthura mũtongoria ti ciama. Alex witũ mũndũ akumenya atĩa muheshimiwa mũtongoria mwega weheretie emotions weheretie bia weheretie mbeca na emotions ni kurora mundu uria araria kioneki giake kiria arauga no ekire andu no korwo ni aria korwo giti-ini fulani gia siasa kana kia thirikari kana gia utongoria no nginya ni ukuona uria ekire andu hindi wari wathani-ini. Yeah. Qualities igi wita mbeũ njĩthĩ nĩ irĩkũ? Qualities mbeũ njĩthĩ ndita mbeũ njĩthĩ ni ukurora mundu kiria arauga ni kiraringana na maundu maria mahana gwikika tondu tariu thiini wa kaunti ya Laikipia ithuĩ tutithuraga only ciama ni turoraga individual kurora characters ciake okorwo mundu uyu ni ari akorwo ena cases cia corruption then 100% sure you are ati mundu aingira thiini wa giturwa giki aguthio gufail koguo character that is one. Second ni vision ni uguthikiriria mundu maoni maria ena moyo ni maundu mahana kutwika realistic tondu he mundu tena ungiuka amwirire ciraniro nyingi ta iria ndirona thiku ici turerwo imwe cira uraona fiu ni unrealistic ucio no amenya ni mundu urakwira giki nigetha agukenie ngoro uhote kuingira thiini wa utongoria kono nginya tuko twi very keen tore character cia mundu kioneki giake na kiria atwirira ithuĩ twita aikari a kuria arahoya giturwa kiu. Yeah. Nyota yanyu ya gũtuĩka atongoria ĩrarehwo nĩ kwenda gũtongoria na gũcenjia bũrũri witũ wa Kenya kana hihi nĩ kũmenya ndaingĩra hau ta harĩa twanacagũra mbere kũihũrĩte mbia gwiciria okorwo turacaria mbeca tungingirite thiini wa biashara tondu one biashara ni rehaga mbeca na gutiri mundu criticize utongoria ni ukoranaga na bara nyingi muno koguo wi guthi gucaria mbeca ukorora for an easier way ya gucaria mbeca ici ithuĩ ya gutuĩka muteti no utuike mwana biashara na wambie kuhura biashara wega muno na profit ukagia na guti mundu criticize no tena ithuĩ turorete tukona atiriri ithuĩ twita mbeũ njĩthĩ tungiaga kurugama na mbeũ njĩthĩ iria ikuo itu ni guthira tuthirite tondu turaninwo na gutire mundu uraria tukaninwo tondu aciari tu matire thirikari-ini na matire na mahinya gutire mundu uraria ciana ciao cihetwo security mwana wa mu Laikipia kana wa mu Kenya wa kawaida wa jikoi kuria gicagi wi kuria gwitu Laikipia East Laikipia West Laikipia North akwaririo no koguo no nginya turugame nigetha tutetere ayuthi wenzetu na tutetere aciari tu koguo fata witu muno wa kuingira thiini wa utongoria ni gutetera ayuthi enzetu na generation ino ege ario aciari tu. Murukuto Nyambura Mwangi kuma kure mwana wa Olkalao rĩrĩa tuga nĩ mwarugama nĩ mũrakorwo mũkĩbundithia aciari itu andũ arĩa me matũra-inĩ ituro iria mũrenda na wĩra ũrĩa ituro icio cikoragwo cikĩrutĩra mũingĩ tondũ tene ndĩraiguaga mũtongoria wothe arugama kana nĩ ngamwakĩra bara ona arĩa matarĩ na kĩgĩna maseneta makwa magatũra nĩ mũrabundithia aciari itu nĩ tũramabundithia na tũkamera o mũndũ gĩturwa kĩrĩa ararugama akamba akamenya wĩra wa mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Tariu ndingĩthiĩ kwĩra andũ tondũ ndĩrakĩenda gĩtĩ kũrĩa mwena wa Rũriĩ nĩ ngamũthondekera bara ĩno ngĩmenyaga wega bara ĩyo ti ya MCA ĩyo nĩ ya mũmbunge. So we have to know our roles na nĩ tũramera niĩ ndikũrũgama heni andũ nĩ ngũhe ciana basari nĩ tũĩ basari ĩheanagwo no wĩra wa MCA okorwo maybe ECD no ndũgame na ndĩmere niĩ ciana natharĩ ĩna arimũ natharĩ niĩ nĩ ngũmateithia no ndigũthi kũmera ciana cianyu cia campus ciana cianyu cia high school atĩ niĩ ngũcihe basari ngĩmenyaga rĩrĩa wega mbeca icio kũrĩ arĩa maciheanaga. So ona tũgĩethaga ũtongoria rĩ nĩ tũrenda kũmenya mawĩra ma MCA nĩ marĩkũ ma mũmbunge rĩ nĩ marĩkũ ma woman rep nĩ marĩkũ tũtigakĩmahe ciĩranĩro tũtakahingia. So what we are doing
nĩ tũramahe mawĩra marĩa niĩ batie kũruta nĩ ndĩramatarĩria wega na njĩra igwete nĩgetha tũtikanagie na njĩra ya gũkĩũrania ciũria kana kũhĩtania hakinya nĩ kũ-deliver. Mwĩta Mbeũ Njĩthĩ nĩ ũritũ ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Senator mũrakorwo mũgĩtũngana namo mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũingĩra gũkorwo mũgĩetha kura kũrĩ mũingĩ? Niĩ as for now no njuge gũtirĩ challenges tũragĩa nacio tondũ aikari kana andũ nĩ matwĩtĩkĩrĩte twĩ ta Mbeũ Njĩthĩ, nĩ monete ũrĩa twĩna powers cia kũrũĩrĩra wenzetu na koguo nĩ matũiyũkĩtie na wendo mũingĩ mũno. Actually twathi kũndũ ona nĩo maratũteithĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa tũngĩremwo, tũngĩkorwo tũkĩremwo gũkinya kũndũ nĩo maratũguide ũrĩa tũgũthiĩ. Koguo for now I can say kĩndũ tũracemania nakĩo thĩinĩ wa ground no wendo mũtheri na support 100%. Yeah. Mbeũ Njĩthĩ ũrenda gũkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩothe. Ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmũtara atĩ ndakaingĩre hau nĩ tondũ wa personal interest, akorwo athiĩte hau nĩ tondũ wa wendo wa kũrũĩrĩra Wanjikũ na wendo wa gũteithia Mbeũ Njĩthĩ tũtige kũmenwo kana kũnyũrũrio tũkorwo tũkinyũrũrio nĩgetha Mbeũ Njĩthĩ maheo gĩtĩo na tũmenyeke atĩ no tũtongorie na no tũtongorie wega. Mwena wa Laikipia gũtirĩ na ũritũ wothe marakorwo magĩtũngana naguo magĩthiĩ matũũra-inĩ. Karaũ kwĩnaguo? Karaũ kwĩna mathĩna tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ harĩ athuri na atumia. Rĩu niĩ mandora Kanyambu rĩ, mandora ũrĩa njigana rĩ, nĩ mũndũ nĩ arairwo mũno matekũmenya kĩrĩa mũndũ akuĩte. No ingĩenda kũmerwo andũ nĩ matige kũrora kana Kanyambu nĩ mũnene, Kanyambu nĩ arĩte kana ndarĩte. Hakĩrĩ handũ ngĩrũgama wĩigue werwo aborĩ tigana na gĩtĩ. Ngamera rĩu nĩ tũtige kũrora maũndũ macio mothe. Let us look at the vision. Kanyambu akuĩte kĩ? Nĩ kĩerĩire andũ a Rũriĩ? Nĩ ndige kũrorwo kandĩ mũirũ kandĩ mwerũ kandĩ mũkuhĩ? Macio nĩmo mathĩna tũragerera. Mbeũ Njĩthĩ ko nĩ kwega Laikipia, ithuĩ mathĩna marĩa twĩna mo rĩu kwanja twagĩthiĩ mbere ya andũ nĩ maingĩ mũno. Kanyambu wa kũrĩa mwena wa Olkalau rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda aikia a kura macenjie mwĩcirĩrie wao muonere wao? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩcenjia? Wa mbere nĩ matige kũrora mũndũ na maitho. Andũ nĩ majaji mũndũ kũringana na vision ĩrĩa nayo nao. Wa kerĩ background. Kaingĩ nĩ gũkora werĩ kwanyu guka wanyu arĩ mũtongoria, mamu wanyu anatongoria handũ. So hau haba onaho nĩ hatige kũrorwo. Mũndũ nĩ arorwo ewe kĩũmbe. Ndeto ici cia ngururanio anga kwanyu kwanauma mũtongoria, macio nĩmo maũndũ ingĩenda Wanjikũ acenjie. Wa kerĩ hau ha mbeca mũno wa Karura. Andũ nĩ marenda kũheo mbeca. Niĩ ndĩ ta Kanyambu angĩkorwo ndirĩ wĩra rĩ, honestly ngũrũgama mbere yaku mũciari ũnjĩtie mbeca ngũruta kũ? Niĩ ndirĩ nĩ wĩra ndĩretha ndutĩre mũingĩ, oho no wĩra ndĩretha onaniĩ nĩgetha tũkĩhote gũtwara bũrũri na mbere. No rĩu ndagĩthiĩ harĩa nderwo Kanyambu atĩ kunya kĩndũ niĩ ngũmarutĩra kũ mbeca? Rĩu mũtũ understand Wanjikũ handũ hothe aruma tuoka kũmũhoya kura, tigai gũtwĩtia kanyamumani, twĩtĩkĩre ũguo tũhana no hũthũ witũ. Yeni na wagi ndũkĩmenanagĩrwo ũguo tũtige kũmenwo tondũ tũtirĩ. Gwĩciria Mbeũ Njĩthĩ maingĩrire thĩinĩ wa ũteti mwaka wa 2024. Hau nĩho tũiguire mũgambo wa Mbeũ Njĩthĩ ĩrĩa ũtetia finance bill na gatagatĩ-inĩ ka arĩa matongoragia hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ tuonete hihi tũkiuga magũrĩtwo kana me thĩinĩ wa thirikari. Mbeũ Njĩthĩ mena mũrũgamo mũkinyanĩru? Mbeũ Njĩthĩ na mũrũgamo mũkinyanĩru na gũtirĩ Mbeũ Njĩthĩ handũ hothe arũma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wĩna mũtwe mwega tũngiuga mũgũre. Tũtirathiĩ bara kũhũra inegene, tũkĩhũragwo rithathi, tũkĩnyuithagio tear gas. No ngĩtĩke no ngarĩhwo mbeca thi nganyua tear gas kweli? Kũrĩhwo gwakwa nĩ njikare mũciĩ. Ũguo ti kũrĩhwo tũrakorwo tũrĩhĩtwo. Nĩ ruo twĩna ruo na nĩkĩo ũrakora andũ makiumĩra bara. Mawĩra nĩ mathirire. School fees ndĩrarĩhĩka na ngĩkorwo ũngĩona school fees ĩtekũrĩhĩka mũciĩ ũcio ndũrarĩo kahũnwo. Mathĩna marĩa mekuo nĩmo maratũma tumĩre. Ithuĩ ona tũtingĩenda gũikara thirikari-inĩ. Korwo nĩ gũikara reke tũikare nja wa thirikari. Ona ĩngĩtũrĩha tũtikumĩra. No reke tumĩrio nĩ mathĩna marĩa tũragerera. No ti kũrĩhwo. Tũngĩrĩhwo tũngĩikara mĩciĩ tũtingiumĩra. Ndikana gĩtonga we ũngĩikio Kanyamu nĩ thirikari ũngĩa mwerekero ũrĩkũ? Kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũkorwo ngĩikia mũhoro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti itũ arĩ munĩko wa andũ ethĩ mũno makĩria kũrĩ irebe-inĩ. Tũmenye nĩkĩ kĩramacũngĩrĩria gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa irebe-inĩ? Nĩ mbeca kana nĩ kĩoneki kĩrĩa makuĩte? Gĩtonga wa Wambui angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, mwaro ũrĩ kũrĩ we. Cia mwanya mũno makĩria wa Karura ndakwamũkĩra nginya hau wanjikĩria mwaro, no kĩũria ndinakorwo ngĩkĩigua wega
twacokia mwaro mwena ucio ni ukiuria ringi na mwena uyu ngire na andu ethi onao aria maragithie na mbere na gukorwo makimereria iturwa itiganite guku bururi-ini makiria mwaka-ini wa 2027 na tukwero hau wa Karura akorwo na ageni ake makorwo makioerera njie nawe Nyawira kigeithagia mwiroreri niki giki kiracungiriria andu ethi mwende kurugama iturwa andu ethi ni tukinyite bandu tukanoga ni baria andu aria meitini icu thaici mareconduct na ni tugeretie kwaria democratically na gutina mundu arathikiriria kiogu tukona the only option ni kurugama iturwa ici niguo tubote ku represent andu aitu directly nyundu andu aria turageria kumariria matiratuthikiriria marosa for granted nyundu mebau nyundu wakiria wa personal interest ciao kiogu nigu tubote thauti citu ibote kuthikiririkia no nginya turugame iturwa ici na tutethie mwikari wa kuria tumite tariu ni ndirarugama giti kia mubunge mwa constituency na kiama kia Jubilee okay niguka hau ha Jubilee ringi tondu ra kurathire karao no Maina ugitugeithia nawe uteti wa bururi wa Kenya unduire-ini waguo koragwo uri wa mbeca mwina indo thengio muno bwana Gitunga ijitagwo Mwangi wa Maina kuma kuria Kinyona Kigumo Murang'a County ndi mutongoria wa arutwo University ya Karatina ikaga political science nigicokia kiuria giaku horo-ini wa mbeca undu wa mbere ni maguka maitu kana acio mana korwo hau kabere mathukirie siasa ifatie gushipwo ni ideologies idea yaku ni iriku hari gucenjia muturire wa muikari wa kawaida na kuma mwaka-ini wa 2024 wonire mugambo wa mbeu njithi tukiyumiria muno farafara nginya tugikinya handu turaganira gitio na thirikari na andu aria matuire mahetwo gitio ni maguka maitu niki tondu bururi nduthiite wega ni tuonire wiyathi ni tuingatire mukoloni no ki muhuko mwananchi ndariona freedom ati mwananchi no hote go purchase kindu atakuheo handouts ni muteti na nikio thaici urona kwina nyota ya utongoria thiini wa bururi wa Kenya reke ngwire bwana Gitonga kira kiratuma mbeu njithi mende kuingira ite-ini cia gisiasa nigetha tucenjie the whole story iria koretwo thiini wa the system iria iho thaici ngwire bwana Gitonga igoti ribatie kuheo gitio igoti ria Kenya ni riaugire gutikekirwo quarantine ya Ebola thiini wa Laikipia County but maundu maya maukite makihandikaga githiri maroka magikagwo thaici bwana Gitonga ati andu ingi metikitie ati no nginya wingire thiini wa siasa nigetha uhote kugia utonga na nikio rona ateti mahuthagira mbeca nyingi mundu ucio arikia guthurwo maundu makaharagana no thaici mwananchi ni okite akihingukaga maitho ngacokeria wananchi akarau acio na to mbeca maheirwo nginya gataru mageragira mai-ini jamu yagia bara-ini maraheo mboco na micere ati thaici no nginya mbunge waku ahuruke kana resign nigetha muone massive development kukwanyu no ru uria voting block we rathie igite thaici muingi ni uhingukite maitho na to mbeca tu kioneki na witikio waku hari ideology yaku ya kurugama na muingi ihana atia ucio niguo gatuma ukorwo ugicagurwo na waingira bunge yo kana waingira county assembly kana ona waingira state house utuike wa kurugama na kihoto kia mwananchi uria gifatie Nyawira kaundu kau murauga ati campaign cianyu cigukorwo ire zero budget ni ugufatara ngari ni ugufatara poster na ona makiria ni ugufatara nginya ona mbeca cia gukimobilize andu zero budget ya new campaign mukuhota kumihura ati how has zero budget itegikora zero budget no nuonaga tariu karau ni maronanirie mpisa njega muno shukura na changiro mbesa kiogu ugakora andu aria marerewa kiria turenda na niki mbeu njithi mokirite ni marabota gu support mbeu njithi ukona wakwa ni ngari kwina mundu egukwira Nyawira ni ngukube ngari wakwa ni posters kwina mbeu njithi still aria maramenya kuthondeka graphic designs maundu tasuke gwaga kwira atiriri ni ngukusupport na 100 posters kiogu siasa ciambiria gukorwa ni kindu collective ni igucenjia nyondo tare undengira bau ningumenya ati ndiangirire bau nyondo wa uhoti wakwa ndiangirire bau nyondo wa mbeca ciakwa ni andu merutire
makeni support kioguo ndina thiri wa kumariva thiri urauga tondu wauga waingira bunge ni uramenya andu aingirire ni undu wa uhoti waku wa kimuhuko ni andu maguteithirie na uga ni ukamariha hau tiho unguma ni ugukira te kuriha ugu ugu te gudiraga damin kuriha ni kuruta wira uria abati kuruta tari utade bumbunge wira wakwa ni oversight legislation and representation tawaso the other ifimo ya andu ni marakaya muno nyundo wa musere utiragurika ugakorwo na thaisi ni turaketha no musere wa kuma last year after ya case ya privatization ya kithii kia musere tutikorete tukigurira musere na mbei njega ugakora tari gwitu tusongetie ngegia metha na ite nigu musere uria urakethwa thaisi wiganire nyundu ndungivota kwendia na mbei yesu kuthaisi nyundu murima wa count input no soke account besa ire urakora thaisi gutena profit urathi loss na ni nyundu ya failure ya uria tuthurite thaisi the presentation is very poor ndarabota kwariria andu mamwea na nikioro na tiutambe unjithi ni turakarite muno nyundu ira to affect directly wageria kuona support ya musiari ndarabota ku support nyundu ona kendari all right maina kaundu kau kegi ati ni andu a wendi mwega makumuteithia ukorwo mugika campaign cia nyuko hari mundu wa ikuhe ngari ungia kuhe poster ingikuhe ngari na ni waingira bunge ingioka ngwire uhega kandarathi no kodire na hinya wako gaguita maiga kana ki na ungi ndakuheire ngari iyo hau naho muracorera mukururoha ni ndaguteithirie kuingira na ni ndirenda kandarathi iyo no uyu we no hoti ndaguteithirie na onake no arenda riu no oria kiuria kiega no wega wa kiuria kiu kia gwira mumbe ujithi siasa ri yukoragwo na andu wendi mwega ni kuri na interest groups hamwe a interest groups icio ona nginya andu a media marioho ngurie to ni uronire kuria karau cukura gicangirwo 10-50 to nginya heo milioni 20 no ucio mureta cukura kama ugo wana kama ugo ndona gicangirwo 10-50 magana ngiri cigakinyo besa kihiri cia kumuteithia guthonga na mbere na mundu ucio arahotana mutumia ucio ramuhe ciringi 50 ndarabatara kuheo kandarathi ya gwaka bara mutumia ucio arenda akiuma gwake mucii athie tapu-ini akahingurira mai akona makunywa mwana wake andu akumurihagira ngiri 3 fees kana ngiri 30 a subsidy zero school fees iyo ariage ciringi 500 iyo niyo idea nayo niyo ideology ya mumbe ujithi na tondu kihitani no kiu kirari na andu kenda na ti othe marari no hoti wa ona kuri urathiaga na funda kabisa ucio nake aragire gucangirwo niki kwira gwatiriri mashindano-ini mothe ri kuri muhotani na kuri muhotwo mundu ucio ena funda ri idea yake rari I guess the best tondu guciria kivyake ikiaroragira thogora wa maguta to ringi kigina giake gitiraganite gia gucaria ngari ya kurura nayo no tondu ni arathimitwo na funda arahuthagira kiria enakio but that is a victory delayed mano kahinda gake ni kari kinya riu bona gitongari idea ithio twi nayo ni riri to ginya usapoti thirikari nigetha wone maendeleo to ginya uge 2 term nigetha wakirwo bara to ginya uge 1 term nigetha wikirwo kindu kina idea the wholesome idea ni ati tuerere uria murtaratara wa thirikari ufatie kurutira mundu o wothe wira o toria president athurwo afatie kwamukirwo ni a Kenya othe either no amuthurire kana ndu amuthurire witikire niwe wiho no ngithie mabũrũri maria mathiite na mbere wega tariu ngithie thini wa bũrũri wa America the Democrats and the Republicans tariu town ya California ni thaici ni me opposition no thirikari ya kuu ndiraga gubande mathibitari mao ati tondu me opposition no riu thaici nikiro na mbeu njithi we have the urge tariu tumirire maandamano magitwira ihi nyumo tumitwo ni ateti webo na gitongo ngiumira haha ati uripoti kaundu kegie karahinyiriria mwana inchi ukwirwo aca ati media yanyu ni guritwo ni mungethaniro kana ni guritwo ni thirikari just some few weeks back tuonete a very senior government official
aigirite thini wa mutambo wake kwenderia mundu ungi guoya ati tondu ngatheti fulani ni irandike kauga haha hatirathie wega na warora kiu ni kihoto kuga uguo tondu media ni mugambo wa muingi ithui turenda a government iria ready kwa countwa ati wahitio kero ni wahitia worio mbeca ici ire okorwo kiharo giabatie gwakwo na bilioni 6 kirakwo na bilioni 17 atia that is wholesome corruption na nikio rona thaici turenda priorities iria cirahusu mwananchi ati mundu wi thirikari ni ahota kurora maendeleo maria tureka ta thirikari ri ni marafit thini wa the economic necessities cia mwananchi wa kawaida ndungitwakira nyumba ya shilingi bilioni 10 no ni ndirahota kugura mutu wa shilingi 250. That's a misplaced priority. Ndungeja kira ndunge implement project taru ya SHA na bilioni 1.4 no ni ndirahota kuriha shilingi 10,000 ta school fees de mwananchi wa kawaida. That is a misplaced priority. Kogwo ithui tuharia kihoto inekia mwananchi wa kawaida mundu no tajo ina atakanyona no ni akamenya ati ndi utongori-ini ni araigwa effect yakwa ndithini wa gitikiu. Nyawira wa ugore wa kiama kia Jubilee na kwa muhiano turoniro ria Olkarau kurathire muhuraniri wanyu ena kura 198 na wa DCP kiama kiria hina ngajani ritugikiuga nikio kirokioneka takinauge na icoka cia guteka kirimaini nio maragitongoririe riria inyu murarugama riria inyu muretha ngari kana ciama iria cikumutwara bunge-ini na kuria kungi ni murarora ciama personally wakwa ndirarora kiama muno no nigu bote go settle na kiama kia Jubilee ndacuthirie kiama kiria gikubota kufavor mundu ta mbeu njithi na kiama kiria gikubota gukunyitirira na andu aria me hau ni andu mekubota gukumenta in good leadership ndacuthirie kiama obatanjuthie ati nyundu kwina wave ya DCP tutirarega kwina wave nyundu angege emotions nyundu wa impeachment ya Gachagua no odo uria andu mabate kumenya ni ati kiama thaici it's not very important nyundu ni monire uboro wa ciama baria itwikite thaici ni twengeririe andu matabati na ngwenda kwira andu kindu kimwe kiama gioka kina muhuhukanio mwingi muno hau nibo andu aria me poor performers mathiaga kwibitha nyundu ni maramenya atiriri ndengira bano nginya nyingire nyundu wa kiama no mundu sune poor performer wasothia track record yake ni kaput gutina maundu mega angibota gwikira muikari wa kuria ararugama kiogwa andu mageria kubwata kiama ni megukwa makibingi sabanini na gutibati uguo ronedia tuthie moro na ihenya hihi urita mumemba wa kiama kia Jubilee thutha wa kuona maumirira ma kuria Olkarau ndoro atongicenjia bao asa ande gucenjia ni unde abakindete ngia mwiso nyundo tabaria my colleague Nyamburauga Karau kwari na 3 factors kwari na mbesa kwari na emotions na kwari na mutongoria no wasothia Karau ni kumereta andu maitungati kiogu kwena point mendaga go prove no anyita kiogu emotions nicio cia prayaga muno Karau te uboro wotongoria kana mbesa mendaga kuonia mundu uyu abeguru arutire irigathi atiriri tuyo ni tuyo twina hinya na nikyo wonire kiama kia DCP nikyo iregete kiu nyundu wa emotions no kunjira nyume Jubilee nyundu akandu kawe kaune kaundu kanini we siasa no bota kurora maundu no kawe alright nejo no tugwecokereria tuthie na mbere na ndereti ona ogwa thaici kunyitanira mwandikiti wa kuria Moro niwe Joel Kimani wa Njuguna ngetha nake atuhe uge wa andu ethi mwena ucio Negatho studio na nema uranyamukira kuma mwena wa Keep Left goko ni Moro county-ini ya Naikuru muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku tugikinyitanira na mbeu njithi aria marakienda kurwirira iturwa citiganite githurano-ini kia mwaka ukite haria tugukorwo tugikiaririria muniko wa mbeu njithi aria marakienda kumatha iturwa citiganite itaguta mahinda korwo kinguhiriria tu tukianjia nawe na ritwa hihi tutaririe ritwa tu na turute ngofia nigetha ukiono twire tu ritwa riaku na giturwa kiri urenda na hinywe muri ta mbeu njithi niki gitumite mwende gutonya uteti-ini Hamaritwa njitagwo Samuel Ngugi muikari na mutongoria wa mbeu njithi guku mwena wa Moro ndirarugama giti kia MCA guku Moro na ni ingienda kuga atiriri
tuonete utongoria uria ukoretwo wiho andu acio ni makoretwo macokerithitio muno na at the end hatire umithio mbeu njithi turona tukona atiriri twita mbeu njithi ri tungineo ihinda no tuhote gwika changes tuhote gutwara bururi uria wagiriire na tuhote gucokia gikeno kia mu Kenya wothe. Hihi ni cionekire kumwe nacio cia bururi na ni change iri kwino murenda kurehe? Wa mbere njuge mbeu njithi aingi aria makoragwo makiuma universities ni makoragwo magikorwo matekuona mawira na warora leadership area ikuo apart from giving tokens matikoragwo magisolve unemployment tungineo kamweke ga kuruta wira no tuhote guteithia mbeu njithi na kuona mawira maingi maria ona ithio tungienda mbeu njithi irute mawira ta ma online andu aria makoretwo me hau mawira macio matingihota ku comprehend kana gukorwo magitwarana namo no ithwe mbeu njithi tungineo kamweke no tuhote gutwarana nao na tuhote kumateithiriria. Ngatho reke tunyitanire no ngetu tukorwo tukiaraniria nawe hi twire ritwa riaku urarugama giturwa kiriku na niki giki kiratuma nawe urike gihitahitano-ini? Wa mbere njuge njitagwo George Kariuki kana Kirio mbeu njithi kuma mwena wa Moro na ni ndiraruirira gite kia MCA mwaka uyu ukite na wa mbere njuge ati njuge na githungu modern problems require modern solutions koguo mahinda maria turi ni mahinda ma digital maundu mothe ma analog tukiuge ni mathirite ni maundu mao ni mathirite tuge atiriri rita riri mathina maria twina mori marenda andu marahota gusolve mathina mau kuringana na mahinda maria turi na nikio ithuĩ ta mbeu njithi turaruirira ite ici tikuga ati aria kuru ni oru no riu ri mahinda mao tukiuge ni mathirathirite na riu ungirora mahinya maria marendekana na solutions iria irendekana bururi uyu cirenda new and fresh minds. Ni kuri mundu iharia mucio rauga atuire athuranite na ndonaga ugaruruku wothe hihi nywe mwena mamwathurwo mutigutonya mutuike amwe aria murakiuga tacio makoretwo makihinyiriria muingi? Rita riri ni twirutire ithuĩ ta mbeu njithi tondu ni tuonete mathina maria tugereire bururi uyu ni tuhotete gu compare bururi uyu na mabururi mangi na tuge ati ithuĩ tutirenda tutirayumirio ati niguo ithuĩ tuhote gukorwo ni ithuĩ turateithika no turenda guteithia bururi uyu uhone ta mabururi maria mangi tuonaga. Ni ngatho muhuri wako wa bica jetha nginya unyone ucio ni uge wa mbeu njithi kuma guku mwena wa Moro na ni magitutariria itumi iria ciratuma nao magikorwo magikiingira kuhuranira iturwa citiganite na ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Keep Left Moro county-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Egatho Joel Kimani wa Njuguna na ikaria mwena ucio o hamwe na muhuri ucio waku wa mbica tuthi na mbere na nderete ni wakigwa ona andu ethi kuria Moro nao ni marakiuga ni maranyotera iturwa ici na ni meharairie gukorwo makinyitirira amwao nyawira kwiragwo ciganagira masaku ni kwehanira tureige umuthi guko studio koguo ri njui ni tugukorwo tukihe angikanya nigetha ona makorwo magituhe uge wao no hihi tukirikiriria niki giki wina kio ngurani kuri igitongora rugama Mwea kuri Maino na rugama Mwea kuri ungi urarugama ku Mwea niki giki wina kio ngurani ati niki giki ungiuga ni mwathura ndi ngurani nundu wa maundu maya mere matatu? Number 1 ni vision yakwa. Na vision yakwa yokire nyundu kundu kuria nderetwe nyumite gacagi kanini getagwa Ciagi-ini wa Mumu ward thiini wa Mwea na kangwire kaundu Gitonga nona Ciagi-ini wa Mumu kuu niku kwothe mathina mothe ma Mwea makwa mecorite nyundu nitakatwa sa njira cia kumiria mucere tingivota kuingira na anake ni mararibwa 200 tubetaga tembea bakukua mucere makaribwa 200 niguo mucere ukinyire barabara bandu bare bena ngari kiogo kona cost of production cost of transport pa ngunia ni ciringi 500 nona riu isunirathi ikinyihagia profit ya murimi. Number 2 kuria nderetwe riu bauba kubina muci kwena drainage ya mai irebeaga migunda ya mucere kanaro twikaraga bau na kwa ura kangwire Gitonga maya sumo kangia gwitu muci
gukabiana ntakatu bate kubewa tutaru tu twatwarito karau kiogu kirandirageria kuga atiriri nie ndi mwana wa Mwea ninyonete mathina ya first hand na ndirauma ati ndi muku Nairobi ngariganirwa mathina maria tubitukirite tandu ma Mwea asa ni mani affected directly and I feel nyundu ndi na nyote cia gucenjia gwitu. I'm the best candidate honestly. Haga cia mwanya muno makiria Orasi ange no tukameta muthenya umwe nigetha mundu athie na bena kuyendia na twaye kwendithiria mawega. Hau niho tukwamba gwikirira agaturumo direct itu mwena uyu o hanini twambe tuikie mwena uria ungi mwaro kuri wa Karura nigetha munao mathie na mbere na direct. Nego negatha muno makire gitonga na wamura twambite gwikiria oro hanini tu negwenda tukwa tukirikia na Kanyambu gakure mwena wa Olkalau kure mwena wa Rurie. Kanyambu aikaria Rurie ni maguthikiriirie aciari Mbeũ Njĩthĩ na aria hiu kenda makoro magigwikiria kura. Ciugo ciaku ni iriko kuriwa? Wa mbere ni ndimere ati nie ndirathie hau nditeithie nie mwenyewe ndirathie hau ni undu wa muikari o wothe wa Rurie handu aruma kuma twana turia tunini aciari itu ona nginya andu aria akuru. Wa kere njuge ati utongoria wakwa ni utongoria gukorwo na wigiririki ni tondu indo cia muingi ni gukorwo ngeira mata na njira igwete unlike the previous leaders whom we've been electing na matirakorwo makiruta wira kuringana na uria kwagiriire. Tungirora ta mutongoria twacagurire tagwo Thĩnji, the MCA in charge right now, muthuri ucio aregetwo nginya ni itura akaregwo nginya ni ikaria wa ndie ria thurirwo niki agiukire kuhenia andu. Uguo tongoria wakwa ti wa maheni ni utongoria ugukorwo no theri muingi muno. Ngirikia ngeithie muikari o wothe wa Rurie na kuria Pasenga aikaria Pasenga handu maruma maisho ali kuria mwena wa Thika we were with her yesterday ndiramwirite ndiroka ndimugeithie muno na njokerie andu othe aria maratunyitiriire hindi yo turekaga by election ya gwitwo Olkalau especially kiama-ini kia Jubilee njokerie mutumia gwitwo Veronica Waithira mutumia ucio nowe uria yumiririe haria atumia aria othe toi kiama-ini kia Jubilee. We congratulate that woman. Atongoria ni kurikiriria atongoria a Jubilee ni mararugamira na mutongoria wao matina rugama nake na the few individuals ni mundu ta Zack Kinuthia. A big congratulations to that man na timu yake. Na njeri andu akigumo tiga ikomweta ate 198 man 198 votes man ati tone arokire Karau ara hotithia mubunge witu kuona kura 198 gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni ingitowe mekia maine gitu na ni marorire hindi ria turamabatarite niguo kiama kiu ni githirite aca tigithiru aca muruthi gukoma ti gukua kiama gitu tigithiru na gikuo muno na njira nene muno na ngeithie Wilson Kigwa ndukamake ni kuri icio ronire actually you did your best, you are the best candidate nginyo muthi na warugama ringi no tugakunyitirira egathe muno makirie Kanyambu gakure mwena wa Olkalau hau ni hotoka gwikira gaturumo nigetha turekererie Kanyambu nigetha mwere ucio ungi tukorwo twina ageni angi oho Mbeũ Njĩthĩ tukienda kumenya atiriri niki kiratuma makorwo makiingira thiini wote ti no kwa ihinda riri tukomba gwikiria oro hanini ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Wira witu muneto ithene gukuruta ukombori-ini tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha buroti tugakunegereria title yaku eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Ndirona ithuĩ gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri no kinya kũgĩe na ũndũ ũkũhanĩka. Ũyũ nĩ thumu mũru na ũrutaga wĩra warĩkia gũtukanio na maĩ mũrukĩ ũrĩa ũrutaga nĩ ũgwati na ngwenda mũmenye atĩ mũrehi araigire kũu bafu tondũ ararĩ na matanya ma kũũraga. Manya maũndũ maitũ nĩ maragerete no rĩu
Ungĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia country music oro hamwe na gwĩbundithia mũtũrĩre wa cowboy. Nĩtũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo, the countryman. 1, 2, 3, 4. Promise me son not to do the things I've done. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megemainie na mbeũ njĩthĩ. Ica-inĩ ikuhĩ makoretwo makiunĩka kana ũkona othe nĩ marenda gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũteti. Gĩtũmi nĩ kĩ? Na mwaro-inĩ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ twagĩa mũgeni ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Laikipia County wĩtagwo Wachanga wa Mbugua. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV, na tũkĩambĩrĩria nawe tondũ nĩ hĩndĩ wa kĩingĩra ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya nginyagia haha tũkinyĩte rĩrĩ twerekeire gĩthurano mwaka ũkĩte, ũrawona atĩa? Thengiũ mũno wa Karura nĩ tondũ wa kanya gaka. Reke nyambe njoe kanya gaka, nyambe ngeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrorera, na mũno mũno njoe kanya gaka kũgeithia eroreri itũ Laikipia County, andũ akũrĩa Laikipia West, na mũno mũno andũ akũrĩa Gĩthĩga Ward. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na mwĩhoko na Wachanga wa Mbugua, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Reke njuge ũteti wa bũrũri witũ nĩ ũrathi wega, tondũ tugaga no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Nĩ twarĩ na gĩthurano gĩa 2022 na twĩna gĩthurano gĩa 2027. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona nĩ kwagĩa na mbeũ njĩthĩ nĩ yeyũkĩrĩria na yauga cigana nĩ cigana rĩ, andũ no ma mistake mbeũ njĩthĩ na matue mbeũ njĩthĩ nĩ idol. No mbeũ njĩthĩ nĩ gũkira ikona hena maũndũ mangĩhota gũcenjia marĩa meri he maũndũ maingĩ merirwo mũno 2022. No maũndũ maingĩ mũno nĩ makoretwo mena issue nyingĩ mũno. Hena maũndũ twĩtaga arising issues thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, na hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ũkuona nĩ yaumĩra na ũtongoria wothe ũkagĩa na pressure nyingĩ. Pressure nĩyo njega mũno thĩinĩ wa ithurano, nĩgetha gũkorwo na integrity, tũgathukia atongoria arĩa tũgũkorwo tũgĩcagũra gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. Tondũ wa Karura witũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũno mũno maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ subjectĩtwo makaga kũhucicwo harĩ ũtongoria wa bũrũri, makakorwo makĩhucicwo kũ-implement maũndũ ma gĩbũrũri. Nĩ tũronire nginya atongoria a gĩkanitha matongoretio nĩ Ole Sapit na bishop wa Catholic wĩtagwo Mũheria, magiuga ũhoro wĩgiĩ wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũkirĩirwo, na mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya rũgama kwaria makanjia gũtreatwo ta traitors. Ũguo tũtithiĩte ũru tondũ uge wa mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio. Na nĩkĩo tugaga uge waku rĩ andũ nĩ marawĩigua, uge wa mbeũ njĩthĩ marauga atĩa harĩ kaũndũ mangiuga. Yes. Mũndũ gũtwo Mbugua witũ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano mbeũ njĩthĩ makoragwo me mũhari-inĩ wa mbere, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa guns, mbeũ njĩthĩ nĩo marahũthĩrwo mũno mũno makĩria. Tũkũhota kũmenya atĩ andũ aya nĩ macenjetie nĩ matuĩte matua. Wa mbere reke nyambe njuge na nyambe condemn mũno na njambe heane policy yako kũrĩ andũ akũrĩa Orokarau arĩa marakuire nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa kũrĩa Orokarau. Nĩ ruo mũno andũ maki exercise their right ya constitution gũthiĩ gũcagũrana andũ makoragwo nĩ goons. Goons ici irabandĩkwo harĩ mbeũ njĩthĩ, itirĩ mbeũ-inĩ njĩthĩ.
maundu maingi muno marario ni thirikari megie goons tutingiuga ati goons itire kuo wakarura witu mundu roragirwo kuria orokaro araringagwo na muthia ya mucinga ndigwiciria hena mubau njithi thaa ici wina mucinga urathiruka naguo town goons me thiini wa thirikari uguo hindi ya mbeu njithi go subject gutwika ati nio maratumirwo nigetha matwike nio goons out your goons ni hari the main culprit aria magunduko makihurdu accountable uhoro wigie goonism tondu bururi wa Kenya ungithi na direction yo thiete ri githurano giki kingi aikone ni andu ri marakuire kuria constituency imwe ndwa githurano kimwe ri twakona ithurano cia constituency cigana thini wa bururi 2027 ni magana matatu me kindu tungithi na stradio na ndigana magithira uguo ni wega muno tugithi na mbere uhoro wigie ku subject mbeu njithi na goonism tutego nuko ni kugira gacira kau ni wega muno o mundu othe atwike accountable na office ria hetwo nigetha mbeu ino njithi ihote kwiyaria na igwike tondu ngithikinya kura gwitu kinamba wa mbere thirikari nigetha itwike ati ni anjia gutumira mbeu njithi ri ni mechanism iriku yoete wa mbere ungenda gwatha andu ma subject go to poverty andu mbeu njithi ithomete aciari ao marathurorera haha makoya maroni magathomithia mbeu njithi ikaga mawira gutire kindu kiuru tadu ogi maikarite gikaro kimwe gutire kindu matangika thirikari ni wega muno iga take responsibility wa mbere ku make sure atiriri andu ati aido na nigwenda kuga na njoke haha kugo horo wa goonism na kuraga andu na micinga njugi atiriri na nindandikanaga point kau forithia urona maratumika kuraga andu kuria orokara una aria maratumirwo ni thirikari matinandikwo ira ni andu akuri wira-ini uguo matinandikwo ni thirikari no maratetera mandikitwo ni thirikari iritaite cia mugathe Uhuru wa Kenyatta na Moi wa Kibaki na Mzee Moi uguo ni matia gutwa ati ni thirikari no mendete muno tondu ya makora wira o mundu othe netwike responsible na wira wake tutikwe mundu gwitwa Alex Karoki mbeu njithi ndirakorwo mukiugwa mutire mawira no muthenya turona thirikari ikimuhe maroni ikimu empower nigetha hi mukorwo mukiaka no tuge kwa ihinda riri bururi witu wa Kenya mbeu njithi matire na mawira mbeu njithi matire na mawira tondu ungirora ginya hari the smallest appointive positions no urore mbeu njithi ni mehereirio piu na marakora maki appoint andu retirees tondu thiini wa county ito ya Laikipia ni ukoraga andu aria othe me thirikari-ini ya Joshua wa Kahora wa Irungu na niwe governor witu mako makiriward andu aria mamafandire hindi amareka campaign na koguo tondu youth gutire handu mamafandire the only thing matumirirwo mari tools cia mobilization cia kwenda kuonania nie ndi haha uguo ndi na mbeu njithi no nduri na bata nao ndungimahe positions tuke hari ndeto ino rauga ya thirikari kuhe ayuthi maroni ndeto ino ina hypocrisy nene muno tondu thirikari kuri andu aria irathura nigetha mathi haria kumiugiriria mathi haria gutwika kwa masters ota gwiciria marakibundithio ta uria ma MP maitu ta makuria gwitu Laikipia mabundithirio gutwika kwa masters akuinira thirikari maundu ikite na ndikite koguo ni urakora ayuthi aria maraheo maroni maya ni ayuthi anini muno na tena besha iria maraheo rimwe no gakora ni besha itangihota kwambiriria biashara nene tariu last time kwi muthenya kurari na kuruguria nyamu ino retwo Nyota na munini wa president Githure Kindiki ari mwena gwiciria wa Naikuru na agita muyuthi athome besha iria ahetwo citaroni the funniest thing ni ati andu matiramenya ginya kiria yuthi maraheo muyuthi hindi ria gwetire tiria mareciria ambirie kumwira no ginya hena technical problem ngari gwatiriri technical problem yaumako the truth of the matter ni ati gutire besha ciraheanwo kuria yuthi na aria maraheo ni andu selected few koguo na mbere nene ya ayuthi igakorwo itigitwo nja wa ndiri mawira second ndiri na roni icio cia kuoya na nikio matutumirite magatutumira hari goonism makona muyuthi ndamwitira ciringi 100 ndamwitira ciringi 200 tondu ndari nacio thiini wa muhuko ningo mutumira athia kahure ngania ti tondu ni athuire ngania no itondu ni arathi guthukuma koguo hena a lot of hypocrisy hari atongoritu hari go support leaders kana go support mbeu njithi na nikio twi mbeu njithi ao tumirite tukauga atiriri turamuka kumurwirira hypocrisy no nginya ethire na no nginya turugame na inywe nginya ndagika ya mwisho wacanga kuma kure muna wa Githiga Laikipia tuonaga
mbeũ njĩthĩ makĩingira muno magiparticipate muno hoka nĩ maandamano hoka nĩ woi wa kura tutiramona memohari-inĩ wa mbere guthomithia nginya aciari aitũ kana guthomithia mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ bata wa gukorwo tukioya kura no tuge mbeũ njĩthĩ maumagira muno hindi ya kwagĩa na maandamano no ti maundu maya mangĩ mothe ma educative kana gukorwo magĩbundithia muingĩ. Thank you. Reke nyambe njuge wa mbere no nyambe congratulate aria othe moete kura ica-inĩ rĩrĩ gũkoretwo gũkĩoithanio kura na kerĩ tuma encourage na njĩra njeci ya kũrĩa Laikipia County andũ a kũrĩa Gĩthĩga moe kura. Reke njuge nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo civil education na ĩkoragwo ĩrĩ mandate ya ABC. Mbeca nĩci allocatagwo mbeca nyingĩ mũno kũrĩ tume ya ABC nĩgetha wa mbere ithomithie andũ ũhoro wĩgiĩ bata wa gũkorwo na kura ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura resources nyingĩ cia gũkorwo atĩ andũ aingĩ matirĩ maikario thĩ na makerwo faida ya gũkorwo tigane ciana ici na generation ino mareyumĩrie na maruga nĩ mekwenda kuoya go take charge tondu norm ĩrĩa ĩkoretwo ikuo gũkoretwo kwĩna ũkiri mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari tondu resources nĩ itengagwo na ũkaigua nĩ cianeanwo kũrĩ IEBC no tuonaga IEBC o hĩndĩ ya kwagĩa na by election ndiĩ ndona gũkoretwo na forum nginya kũrĩa gwitũ Gĩthĩga ona magĩthondeke harĩa Kathoreki ya Kĩnamba mathondeke forum ya gũthomithia aikia a kura ũrĩa faida ya gũkorwo mena kura faida ya gũkorwo andũ acio nĩ maikagia kura na gĩtũmi gĩa gũkorwo na mũtongoria megũcagũra wĩna integrity ũguo nĩ wega mũno nĩ haro ya andũ othe ti haro ya mbeũ njĩthĩ atĩ gũtuĩke atĩ mbeũ njĩthĩ kura ciaga kuoyo nĩo mapointagwo no kura cioyo gũgatuĩka atĩ nĩ maratũmĩka gĩũteti maũndũ ma mothe kwagĩra reke kwagĩre kũrĩ ithuothe gwitũ na gwathũka kwagĩrĩre mũndũ wothe ũguo nĩ wega mũno responsibility ĩkorwo ĩrĩ kuma he thirikari tondũ nĩyo ĩna resources IEBC na IEBC that twino take charge ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo civil education ithomithie mbeũ njĩthĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone nginya bata wa gũcagũra na andũ aingĩ Gen Z aya maingĩ matirĩ maikia kura nĩrĩa rĩa mbere moĩ no gũikia kura ũguo matirĩ monio ona matirĩ mathomithio bata wa gũcagũra na integrity ya gũcagũra na gũthuthuria mũtongoria ũrĩa megũcagũra na nĩkĩo tũikaraga ona tũgĩthiĩ kũhoya kura nĩ twĩkaga forum icio tũkamathomithia tukonia andũ bata wa gũkorwo mena ibandĩ ciao ũhoro wa kũgitĩra kura ciao na ũhoro wa gũthũra gũtũmĩka o ũguo kienyeji ũguo nĩ tũrageria kũ encourage mũno nginya andũ a kũrĩa Kĩnamba andũ aitũ a kũrĩa Tandarĩ na andũ a guothe warero na mahũa tekei tuoe kura na mbeũ njĩthĩ yoe kura na aciari itũ arĩa mwĩna Gen Z matarĩ na kura ma encourage moe kura gatagatĩ ka andũ akũrũ na mbeũ njĩthĩ nĩ arĩkũ ũngĩenda hihi makorwo magĩikirio kura mwaka wa 2027 Thengio reke njuge no twende mũno change na change wa mbere nĩ rehagwo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo energy kwĩna andũ meho maikarĩte thirikari-inĩ tugaga tũtingĩtũmĩra the same mind iria ciarehire thĩna kũrekebisha meciria maũndũ harĩa bũrũri witũ ũrĩrĩ nĩ maumĩrĩra maira ũrĩa kũrathũkire ira ũmũthĩ nĩkĩo tũrarĩra thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo nĩ gũcokia atongoria wa mbere Kenya behutie kaunti ya Laikipia tondu devolution rĩ hĩndĩ ya gĩũkire rĩ nĩ yarehire thirikari matũra-inĩ bata wa devolution warĩ kĩ atongoria tũcagũraga rĩ ĩto arĩa magĩtũrĩte aingĩ marĩa mbunge mũndũ ayo kagĩtuĩka gavana ũgakora we mwenyewe ena mess ekire harĩa no nĩ acoka acokio oke we mwenyewe kuongerera the other mess tondu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtho meciria marĩa mathũngire matingĩthondeka ũguo nĩ wega mũno tũtue the fresh mind ya anake aya nini wa mbere arĩa mena kĩoneki gĩa gũcenjia bũrũri witũ tondu meciria marĩa mathũkire tutikomatũmĩra rĩngĩ kerĩ njuge ũũ nĩ wega mũno na njĩrĩrie mũikari wa Laikipia County rekei tweherie gũcagũra andũ twanakorwo nĩ tũregete tondu gũtikoragwo na tha twĩkĩte ũguo nĩ tũiguanagĩra kaũndũ keho ga gũkorwo twacokia mũndũ twaregire tukamũcokia rĩngĩ tukauga atĩ mũndũ ũcio agakabang'ania he kiugo gĩtũmĩkaga mũno kũrĩa Laikipia kabang'ania kiugo gĩkĩ kabang'ania nĩ ũgwati harĩ bũrũri witũ na mũno mũno mbeũ njĩthĩ ĩno ĩyumĩrĩtie nĩ supportwo tondu nĩo mena future in fact mbere itũ mbere iko sawa no tũngĩrũgama hau tũrũgamĩte tũgĩtĩkĩraga nginya mbeũ njĩthĩ subject to twĩka atĩ maumĩrĩte tondu metirĩ na mawĩra create these opportunities kwĩna opportunity nyingĩ mũno angĩkorwo thirikari ĩrauga maumĩrĩte tondu matirĩ na mawĩra rĩ nĩ mahe mawĩra magĩtige kũrũgama tũmbe tũkinyi hau tũmbe tũgũthũke kũrĩ mwena wa Mombatha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Mombatha nĩ ũrĩkũ Francis Madi mwaro ũrĩ kũrĩ we
muno na ngatho nyingi nä ndä rakånyita na njä ra njega ndä gå kå gä cua-inä kauntä ä no ya Mombatha na nä atä kwa ihinda rä rä ndågamä te thä inä wa gatagatä ga taåni ä no ya Mombatha barabara-inä nene ya Moi Avenue na kå rä a tå ragä thiä na mbere na uge wa må thenya å må thä å kä giä munä ko wa mbeå njä thä irebe-inä na tå gå korwo tå kä aranä ria na amwe ao nä getha magä twä re o hihi mbeå njä thä itå mi iria igä cångä rä irie munä ko å yå thä inä wa irebe mwaka-inä wa 2027 nä å rä kå na magä twä re nä kä hihi kä ratå ma o makä igue makienda muno kwiyumä ria na njä ra nene Amarĩtwo njĩtagwo Peter Ngari wa Gĩthua gwitũ nĩ kũrĩa Mathioya na niĩ ndendaga gĩtĩ kĩa ũturwo kĩa MCA Kiru Ward na mbeũ njĩthĩ thaa ici ĩyumĩria tondũ nĩ renda make choices ciria o makona ona nĩ makontributire tene mbeũ njĩthĩ ndiacagũranaga rĩu hakinyaga nĩ tũkona mũtongoria ndararuta wĩra tũkerwo inyuĩ nĩ mũtaracagũrana no thaa ici tũrenda 2032 kana 2028 tukamenyaga mundu mona ndararuta wira ni undu wakwa ndiacagũranire kana ni ndacagũranire riu nikio turenda kumira nigo tumenyage maendeleo matire ku kana mekuo tondu ni ndacagũranire ndi confident mbeũ njĩthĩ no ire ugarũrũku tondu hindi ya maandamano ma finance bill ni mekire a statement iria ni ndina confidence muno kumenya ni magwika maundu tondu me accountable tondu ni makaromero atiriri ne mutiandamanire nikinyu mutararuta wira so mbeũ njĩthĩ ina scoreboard iria maramenya ona nie Peter ingĩcagũrwo njae kũruta wĩra aciari nĩ makanjĩra magĩthiaga nĩkĩ nĩ taũni gwĩka atĩ nĩ kwandamana na mũtiraruta wĩra koguo hena scoreboard ĩrĩa gũtũma tũrute wĩra niĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ ni nĩ ngũmoria meke campaign wetha mũndũ ena mbeca na ndarĩ na mbeca mũndũ agetigĩre kwĩragwo gũtirĩ mũgate mũritũ gwĩ cai kana mũmũ gwĩ cai andũ meyumĩrie marie na aciari orokarau nĩ rekire statement ĩrĩa ĩronia andũ atĩ ti mbeca itongoragia Kenya hingo ciothe mũndũ eyaria wega na kwĩna good area a Kenya mundu ni agũcagũrwo koguo mbeũ njĩthĩ yumĩrie ndikarore maso cia mbeca kana utonga. Majina naitwa Justus Wamalwa. Kwa kweli wanasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, lakini shida ni kwamba kesho yenyewe haifiki, kwa sababu kila uchao unaona kwamba kwa serikali watu ambao wanapata kazi, watu ambao wanapewa kazi ni wazee ambao wamezidi umri wa 35, kwa sababu najua kijana ni ule mtu ambaye ako na miaka 35 kurudi chini. Lakini unaona wazee wako na miaka 40, 50 na wako katika serikali. Hawatuoni si vijana. So tumemwona si vijana kujitokeza sisi wenyewe na kujituma sisi wenyewe kuhakikisha kwamba ili ionekane hiyo kesho ni leo, kwa sababu kila uchao miaka inasonga vijana viongozi wa kesho. So hatutaketi chini kukaa tukiona kwamba ni wazee peke yao kwa serikalini na ili wanatuambia kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo ni lugha tu wanatumia kutudanganya. So ni sisi tumeamua tujitume na tuingie kurani. So ningependa tukuhimiza vijana tukaenda kupiga kura, tupigie vijana wenzetu, kwa sababu wao ndio wanajua kila ambacho tuna feel, kila ambacho tunahisi venye tunzitu. Thengio muno na ngũgĩciria no wakĩiguĩra marakiuga kahinda nĩko gaka mbeũ njĩthĩ gũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria na kũrehe mogarũrũku marĩa o marenda makĩhanĩke gũkũ bũrũri-inĩ. Magakiuga thengio wa gũkorwo nĩ tũgĩkoretwo na atongoria arĩa magĩkũrĩrĩirie wĩra-inĩ kana arĩa magĩkoretwo kuo thĩinĩ wa ũtongoria kwa mĩaka mĩingĩ matirĩ mararehe mogarũrũku marĩa o ta mbeũ njĩthĩ mangĩkĩenda. Koguo makĩona ũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ kwĩyumĩria na kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria nĩgetha marehe mogarũrũku maya. Ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Egatho muno makiria Madi na aikari a gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa uge ũcio wanyu. Na mwena ũyũ ũngĩ wa studio tukĩrĩ na wakiri Muthoni, na wakiri uma kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie ndereti ĩno na nĩ wagĩthikĩrĩria amwe aruna kuma maũndũ marĩa mararĩrĩria. No hihi niki bũrũri witũ wa Kenya aikia kura nĩ meharĩirie kũiyũkia ũtongoria wa andũ ethĩ kana marauga ti akinyanĩru? Mbere-inĩ reke njokie ngatho nĩ kũnyita ũgeni na nĩ gũtũthikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inooro TV na ngeithie andũ a Kiambu tondũ niĩ nyumĩte Kiambu na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women representative kũrĩa Kiambu. Nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Thika Chania na maranyamũkĩra wega mũno, koguo ngeithie andũ a Chania na nĩ ndaiga nĩ thengio mũno. Njokere njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩyo rĩu maraiga na mbeũ njĩthĩ nĩyo mabuatĩte mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ biũ thaa ici ũteti-inĩ Kenya, na mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ thaa ici nĩ tũĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Tũkona ũrĩa anyitĩrĩire ithuĩ andũ arĩa anini, ũkona machinery yake ya andũ athiũrũrũkĩirio nĩ andũ anini. Ũngĩrora deputy party witũ Cleopas Malala ti mũndũ
mukuru muno ni mundu munini ugirora advisors ake adota Gasheri woman representative honorable Gasheri ni mundu munini ugirora andu aria athiurukio na Methu senator Methu ni andu anini kogwo kukonania atiriri nyarorete ithurano iria ciari kuo 2022 na kona atiriri aria anini aria mathurirwo nio makoretwo capable kuthikiriria muingi gwika wira na bado kufuata maundu maria maigire ni megwika akanyitana nao na nikio urona aspirants aige aria nini marathi kiama kia DCP na ni waiga ni guikarite haria reke respond kuri andu aige andu eri haha mauma Jubilee makiuga ati turacindire giti kia all kalao ni undu wa emotions. I'm sorry, but that is a response of a sore loser. Oria mega na githungu. Etekera tu ni twacindire na njuke atiriri. Iyo diari emotions. Iyo yari kedu igiuga na githungu yari a rational demographic response to a regime that is full of betrayal. Yani nita referendum ya forori ngima no ya part ya nini ya constituency ya all kalao ukono ria forori ya kenire nyodowa niturona oria tuhinyirikirio ni taxes iyo ya response ya magoti maria mothe tuigireirwo ukono ria food prices siguro iyo ya response ya oria magoti megiyo ona irio tutarahota kugura iyo ari referendum na oria all kalao mathurire it is a representation of oria forori yothe egothura 2027 kamira njukite hariwe maina wakiri hari kaundu kau wagweta ati kuria all kalao toni kyo githurano kiria hikira kiaririo na njira nene na rieta githimi kia maumirira ma 2027 ne tuonire DCP ahotana na njira nene muno makiria kuria cio marakiuga ni mewiwi na kuria nginao marauga daisi wenda kuhotana kirima either ni uraruta wira kana nduri mukinyaniru wehithe DCP. Yes, Reki, let me correct you. Tiati ogo nduraruta wira kana uraruta wira wigire DCP uria munene witu araigire atiriri niekete polls na niathirukete fururi ngima na kona atiriri kiama kiria andu marenda ni DCP na turafuata mundu uria uratongoria DCP niki ntoro ni turona agendas iria ciake iria cia mbere fiu agithondeka kiama giki kiria aigire ni kurehera muiki kindu kia mbere kiria aigire ni kurehane free education iria yarehirwo ni the late President Kibaki kindu gia keri aigire ni kurehe ekuruta SHA acokie Linda Mama ona ira ndirari tondu ni ngoragwo chairperson wa level 4 hospital korea Lucy Giti Hospital constituency yake kuyo ni kuonyumete ira ndi turaina scandal ya maraiga ati system ya SHA nejejie kogwo atumia aria magire cianari accounts yao cia SHA they are active and they have already paid not to go to the system nejejie matirahota koma discharge oyo ni mutumia urageire mwana 3 days ago nirehete SHA na SHA yake active no matiramurekereria tondu system diraruta wira to ni message kuri system igi maigaga digiri kana retwa ria system iyo ukona maundu tamasiore they are infringing on your constitutional right to healthcare nuona munene witu arenda kuruta mundu macio mothe acokie Linda Mama mutumia ni agiagire mwana na detio ona sirigi imwe athi age mwana na acoke mucii mundu tamasio dignity ya payslip daisi nurona magoti maria tuhetwo payslip inisia SHA SHIF affordable housing yani ora reha nyumba area ona we utakana ikara that is just absurd in legally socially umudo utaresiria wega ni mudo urakwira atiriri ukuriha nyumba area we utakana ikara ono toi kurieri na dukana you know modo matamasio nimo munene witu Rigathi wa Gachagua aigire ni kweheria na nikio turona andu aigi makimufuata andu athomu andu well statured people in the community na nikio urona fururi ngima onayo ikiuga uyu niwe turenda na hii tondu ndathikiririo na aruna kwele mauma haha maratucorera mbica ati
utongoria wa yukio ni andu ethi bururi wa Kenya gukorwo hana wa iria na uki barabara ati murauga ni mugwaka mieke ya mwira ni muguthondeka maundu macio mukuhota atia kwa muhiano reke twaje na horo wigie guthondeka mieke ya mawira kuri andu ethi no he kindu gitagwo revenue allocation. Revenue allocation ni mbeca iria ciheagwo counties, constituencies. That is ni constitutional and it is a right of everybody. Mbeca icio ni ciheanagwo kuri andu aya makoragwo na maofici maya governors, senators, women reps and ona MCA that na allocation no adu MPs all the ni maheagwo ni mbeca ici turoria atiriri cithiaga ku tukona andu aria matararuta wira ni andu aria rekijuge ha kwa kitikiria ni ndirarugamirira ni andu aria mathurirwo ni gukorwo celebrities mundu toy kiria ara aheirwo wira mundu toy role ya kitikiria athurirwo ukona tondu ndoi role yake ri wira ndangihota kuruta aheo allocation ri mbeca icio ri citirakinyira mwiki nithu tukaiga atiriri ithuĩ mbeũ njĩthĩ ri we are one of the most educated generation in Kenya since independence, one of the most educated. Mbeũ njĩthĩ thaa ici ri ni engineer mundu wina degree ya engineering no ndagiona wira. Mbeũ njĩthĩ thaa ici ni wakiri no ndari wira na ndari na mbeca cia kuiga ki ofisi yake mundu mbeũ njĩthĩ thaa ici ni ona mundu ufundithitio ni o thomete wira wa education no akorwo professor no ndari na wira. Mbeũ njĩthĩ thaa ici ni mundu mugi muno tukamwira atiriri tuthurei ithui andu aria toy roles ici mwaheanire andu matoy roles yao ithui ni toy wira uyu nie ndi wakiri wakiri wira wao ni debate and policy and legislation ucio ni kwa wira urutagwo bunge o muthenya koguo ngerora ngaiga atiriri governance no hote teru uguo ndira solve ile problem iyo turari nayo thibitarira that is governance and leadership. Debate and legislation, law and policy implementation na interpretation also no wera jikaga o muthenya ta wakiri gerora ngaiga atiriri why should I not go for this job todo I'm capable na don ona ni marona kuo. Alright, wana twacokereria tondu ni tukwamba guikirio hanini twacokereria ni tukurania onao aria twathurire mari ona rurimi taruru ati nie ndaigira ndikaungumania nie ndaigira ni ngathondeka mathibitari no amwao nginyagio muthi uyu matire mathondeka hi niki kiratuma mbeũ njĩthĩ meciria ati onao maingira haria bunge kana o governor na o senator na itugo iria ingi ciothe onao matigacenjia no tukwamba guikiria nigetha tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie ino wa metha itu ya Inooro Miaraho. Setup na yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo no kai broti nyitithanagia na setup. Kunyitithania broti ni riri ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya ni atongira gwira gira prachinalia. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ne 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60 ungienda kuona broti ici hora thimu namba 0704 000 111. Maria tukuhaririirie Inooro Miaraho. Uthuthuria wa tifa kuonania kiama kia DCP nikio kirambatiria ngumo makiria. Ocio ngi wa guthia andu makiruaga na mabururi manja kuga ati ageni matikaingire thiini wa bururi wa Kenya ndiramenya marenda turute ku mbeca cia maendeleo koguo ithui no twihoe muno ona tugiikaga siasa twike na limit. Gikundi gia atumia kuma Nairobi kumenereria miario ya rumena uteti-ini.
na bengi ya Equity na Amref kũgĩa na ũiguano wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tuhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩngĩ ona gũkĩra kĩoro? Nĩ ndiũĩ, ona ndirĩ ndaigua. Na hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa merĩ ũkoragwo thĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku na nĩkĩo gũkũ kwa hihi nĩ ũĩ tũrĩ kũmenyithagia tũgakũnora tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ. Barugati horo wa nitiam. Savi. Nie. Nidiroka. Diki faga. Jatariko. Anko. Brother kweko. Shoko karute wĩra ũrĩa wakũrehire gũkũ. Gũcokererio rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya uge waku mũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũnĩko wa andũ ethĩ irebe-inĩ. Kwĩna kĩndũ kĩhana tarĩ kĩhuhũkanio, o mũndũ mwĩthĩ nĩ arenda gũkorwo akĩrũgama, iyo akorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro kana ndakinyanĩirie, no we wĩta mwĩroreri na makĩria wĩta mũikia wa kura nĩguo wakorwo wĩna gĩcungi gĩa kura ĩyo yaku thĩinĩ wa irebe. Tũgĩthiĩ na mbere o tũkĩrĩkagĩrĩria Maina, kwa mũhiano thaa ici ona mbere yaku wethete gĩturwa o gĩothe nĩ atĩa wĩkĩire Mũkenya ũtarĩ na gĩturwa o gĩothe? Thengiũ mũno bwana Gĩtonga. Hakwa niĩ ta mũndũ kĩũmbe ngwĩre niĩ ndĩ advocate for change. Mwaka wa 2024 I was out itakwenda kũmenya kana nĩ ngũrathwo kana nĩ ngwĩkwo atĩa against my parents wish. Na ngwĩre na njĩre mwĩroreri ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũrĩ acerere. We are the real agents of change. Through Gerorata, the Alexander the Great, atuikire muthamaki na 20 years. Emmanuel Macron wa France, atuikire president ena miaka 39. Julius Nyerere, he started ajiririe ku advocate na ku call out change ya Tanzania ginya haria akinyirie kigeni independence. A very young man. Nelson Mandela, onokorwo atuikire president acereirwo hanini. No warehire maundu ma activism thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa. Kijana mdogo ona Ngai mwenyewe aturehire Jesu Kristo ai mwanake munini ayuka akihonia arĩa marĩ na mathĩna na agĩtũtigĩra Christianity. Titha ici nĩgetha warie na Ngai ũrabatara ũtukũ turia ndu ũmũhoe na kũigua na kwere mehia maku. Koguo rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ solution ya bũrũri ũyũ. Agwĩre bwana Gĩtonga Rome ndiakirwo na mũthenya ũmwe. Tuthiaga tuteithanĩtie kũmĩaka onokorwo ikuoya mĩaka 5 kana 10 kana mĩaka 50 haria twenda gũkinya bũrũri ũyũ atĩ we mwananchi wa kawaida nĩ ũgũkorwo na mbeca ciaku cia mũhuko, atĩ thirikari nĩ gũkũhota gũkũnengera affordable health services, mũikari wĩ foro nĩ gũkorwo na barabara ya rami, maĩ ma kũnyua, na nĩ gũkorwo na freedom ya gũcall out the government ya hitia. Iyo nĩyo Kenya ĩrĩa tũrenda ĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo njĩre andũ mathi na mbere kwĩyũmĩrĩria, tũnyitanĩre na ciama cia kĩũteti, tũtingĩthiĩ away from political parties na ciama to kĩama nĩ ũndũ wa rangi kana gwĩka atĩa. Kĩama gĩcipagwo nĩ ideas na interest. Harĩa ũraigua kĩama kĩu nĩ kĩrarĩrĩria interest ciaku. Atĩ kĩama kĩu ũkorwo wĩ mũrĩmi, ũkorwo wĩ mũndũ wa Mount Kenya kĩrari ũhoro wa macani kahũa na ũhoro wa makongo kana mananathi. Ingĩra kĩama-inĩ kĩu to nĩkĩo kĩna maũndũ maku. Okorwo umĩte kũndũ kũna, aiko nĩ ũraigua Linda Mwananchi nĩyo ĩrera thirikari ũrĩa maũndũ maya mabatie na gũthiĩ na mbere, na nĩyo ĩra call out na ĩka advocate for change among the young people. Then join the movement. Ndukajoini kĩama nĩ ũndũ wa tribal affiliation kana nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Rora harĩa issues cia harĩa umĩte, nĩ ũrakwĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũrakwĩrĩra barabara njega, nĩ ũrakwĩrĩra freedom ya media house. Atĩ ndũgokira ta rĩu
ndakena muno tondu inoro kwi ndi ahingitwo ni undu wa kumemerekia maundu fulani of which that was valid. Iyo ni democracy. Riu tutirenda gukinya hau ta bururi, turenda guthii na mbere bururi uria wina hinya ati nie umuthi uyu ona ndi kijana mdogo ni ndiraria na ngauga thirikari haha hatithiete wega na macenjia ni tukunyitanira no mathio mathiete turorete ruwi na mutaro no nginya makaingira. Wakiri tukianjiriria ni watwariria muno maundu maingi na uguo noguo nao ahuraniri aria nini marakorwo makiuga ati ithuĩ twaingira maundu ni tugathondeka okorwo ni thibitari okorwo ni horo wigi barabara githomo na maundu maria mangi mothe mureranira no uguo noguo twiragira o hindi ya githurano gia kuhiriria inyu mwita andu ethi niki giki murona mwe ngurani gukira aria matwiragira namwe matihingagia. No, ni wega muno amwe matihingagia no heko aria mahingagia. Ni mentor wakwa ndamugweta na ndimugwetaga interviews iria ciothe thiaga ni Honorable Njeri Maina. Kairetu kau ni uria karutite wira. Ari mwiretu munini agithurwo ari wakiri na ado probably ona matiamwitikagia ati mundu to you no arute wira no ni urona wira uria mwiretu ucio arutite okona SG witu wa DCP Senator Mithu. Senator Mithu I think he's 34-35 also better no youth no ni urona uria he stood up against the president na kimura tiriri president waigire niuko rehe stadium twarehire president waigire niuko twakira mafarafara dwakire standing up kwaria to it's not in vain to change ya jagia na mwario taru oria movement ya Gen Z ya thire maandamano 2024 na modo magiseja niguo president onire hahari it is not business as usual. Unfortunately daigerire president forori way very mature in such a way that the gemera ate finance act gomehetokia na metekire na how hajire nake na mwiario we matched kwaria kukora nafata muno kuko ni turore andu aria marutite wira tie aria matarutite wira tukaiga andu ethi atiriri we have experienced government ya Uhuru wa Kenyatta amwe twe nini ya President Kibaki na ya Ruto twina comparison ya gwika ya kugatiriri oyo ni arutaga wira oyo darutaga wira no oyo ni arutaga wira na tondu twina comparison no menya ado aria me a little bit older matiari na comparison tadu ado aria maigiririe Kibakiri matiari na comparison jiga ya gwika tondu mundu uria wari how for a very long time ari president the deceased Moi ithu twina comparison ya gwika ya kuona uria wira wagirwo ni kurutwo na daisy ogi gira mtandaoni tondu tutoraga mtandaoni Twitter, Facebook, TikTok ukuingira ukore mundu araguthomithia maundu ma katiba ukore mundu araguthomithia maundu maria governor agirwo ni gwika ukore mundu araguthomithia maundu maria ministers magirwo ni gwika koguo ithui ni tui no menya it's no longer atikido twiragirwo no na toria twiragirwo matuini we don't know what heaven is no ni twiragirwo ugo niguo leadership na itici nene ciari yani tuonaga ati ni MP kana governor taici ni tui aya nea ni tuigiraga maofici mao ni toi mawira maria magirwo ni ona ni toi basi iria maheagwo koguo tukona ithui tondu ni toi na ukaigwa my co-panelist ni youth leader nie de hado dirarutira mweke wira my other co-panelist mena a few other roles marekera mweke tukona atiriri this is not a very big thing that tutagihota gwika ne tuthomithitio ni aciari itu na when we are confident enough ati wiro yo no tuhote gwika. Okay, ndagiko imwe tu unyitithanie ciugo ciaku cia mwico na kiuria giki kwa muhiano no auga uri mutongo wa we uranyita baru DCP ni wahotana kiama kiu wahotana kiama kiu hihi ugatungatira kiama ugatungatira interest cia kiama kana cia muingi slogan ya DCP ikoragwo skiza ground skiza wa Kenya
koguo ti kiama turutagira wira iyo turutagira wira mwiki rekijokirere ni uronire Olkalao uria marekire mokire makihenio ni indo icio ciothe tuwi mahenirio nacio no mathikiririe mundu uria moe ni uramathikiriria na ni kuruta wira iyo tukoragwo a skiza ground skiza wa Kenya koguo ti mundu ma kiama ni mundu ma mwiki na policies nicio cirato drive na policies isire ni turutete munene witu it is an ideology based party tiate tukoragwo na muthamaki uria ati aiga oragana ithuothe tukathikuragana ati aiga eko it is an ideology based party na nikio twathurwo ithuĩ ta andũ a DCP o uria tureka thaa ici guthikiriria mweke noguo tugeka ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria ciugo ciakwa cia muthia ngeithie andũ a Kiambu tukire njitagwo wakiri Monica Muthoni wa Ndung'u ndirarugama kiti kia woman representative kuu Kiambu na kiama kia DCP ngeithie andũ a Olkalao ni gucokia gitio kia Mugikuyu na gitio gitu guku bururi na njuge nie ta mundu munini ta wakiri ni nguruta wira uria wagirwo ni kurutwo ta woman representative ni gumutongoria na unyenyekevu ndenyihitie na heshima nyingi muno na njuge ni thengio ni Inoro FM ni kunyitogeni na murathimo muno. Haya, all right, wina second tu 20 kabisa ugere mwiroreri uhoro wako wa mbere comrades pale Karatina University, thank you sana your support ndimuguithagia wakeri Mbeũ Njĩthĩ othe ya Murang'a County ucio tuyumiria hari Ihura Stadium MOS graduation mwe grant cianyu 1 year tax waiver tuthina mbere na kuruta wira na wa mwisho aikari othe a Kenya, this is the time for change. Ona nire ndiona Demu Serere nibati uko the president ta Alexander the Great thaa ici murore Mbeũ Njĩthĩ kiama ni kiria kina interest ciaku na cia muingi na Kenya yothe handu haruma turumie thayo. Asante. All right, no tugweterera ona yo tuteka ni wako ile feine ta president tukire guku no gwa thaa ici tuikie mwaro mwena uri ungi etha wakarura na ageni ake mathie na mbere na kuinikiriria ndereti ngatho muno makirie Gitonga na ni ndereti njega muno mwakoro mwina yo thiini wa giikaro kiu na kuririkania mwiroreri guku ni kwa Inoro TV na tukirikiria ndereti to ya muthenya wa umuthi hihi na ndagika imwe kana nemo na nuthu aikari a Laikipia maratanya kikuma kuri we ukiugaga uhoro mundu gwitwo Alex. Thengi muno makiria aikari a Laikipia meregereire mutongoria umwe ugwitwo Karoki na niwe wi haho uguo mundu taguthi gutwika storyteller mundu ta ukorwo akiheana ng'ano ngiugo guo andu a Laikipia ni moyo uria ndirauga mundu taguthie kwambia gutuhe ng'ano cia makorofia na marenge mundu uguthi kuruta wira mundu uguthi kwaririria Wanjiku mundu uguthi kwaririria Mbeũ Njĩthĩ ya Laikipia ati gutire muthenya ungi Mbeũ Njĩthĩ ikoragwo tere yuragitwo thiini wa kaunti ya Laikipia mutongoria kirite ati gutire ringi tukareherwo murimu ta wa Ebola thiini wa kaunti ya Laikipia mutongoria kirite nie ndiramona marathi kuhura campaign Karau hindi ria andu ao aria mokirire kiroko tene muno andu aria mokirie makiaga gukoma muthenya ucio nigetha mathi magathurane mareheirwo corona akiria Ebola mutongoria Karau turona akioneka video ini agithi kuhongana atigite andu ake magikua ni murimu wa Ebola koguo andu aitu a Laikipia nie ngwenda kumuhe promise ino ati uyu wa Karoki wi haho guo muru wa Ndungata angigatuika senator wa Laikipia na ni njui ni mukunjitikira gutire muthenya ngamutiganiria ni ndimuruagirira ni ndirutaga wira uria ubatie ni tondu inyue ni inyue njitiirwo kurutira wira. Yes, ni ngatho muno muno makiria tukirikiriria aikaria kwanyu nawe no wa Laikipia niki marehoka kuma kuri we. Thengiũ muno ndeke njuge na njire aikari a Laikipia county na muno muno andu akuria Githega ndeke njuge ihinda ni ikinyu ria gucokia gitio gia Githega na ihinda ni ikinyu ria ku make sure ati mwana witu wa kuria chekechea ni athoma na gitio ihinda ni ikinyu ria matauni maitu gukura tondu devolution ni ya ukuria wa matura ni wira wa Wachanga
kuruta wira na kurepresent andu a ward ya Githiga uhoro wigi planning ya matauni maitu haria Tandari ni kurabatara iko planning matauni maitu kuria Miteta matauni maitu kuria Masto Kinamba andu akuria Boma andu akuria Dideka andu akuria matura mothe ma ward ya Githiga na Laikipia county ni hinda ritu andu a Githiga na andu a Laikipia gucokia gitio reke njuge kahinda gaka ni ka Mbeũ Njĩthĩ na kahinda ni gaka ni ga atongoria mena wigirĩrĩki ta Wachanga wa Mbugua. Wachanga wa Mbugua nioi mathina ma andu a Githiga na ni njui ati kuma o haria kihumo kia Wachanga haria Mithiga Miteta kwambata guothe nginya Laikipia guothe bururi-ini witu itukurehe gitio reke njuge ni gitio kinene muno muno kuri andu a Githiga na muno reke njire andu a Laikipia njuge o uguo twerwo ni atongoria aria marugamite ite reke itweherie siasa cia kuiguanira tha reke itu tugacagure atongoria tucagure mundu wina ugi na wigirĩrĩki wa ucenjia na ukuria wa bururi witu wakarura reke njuge na ngunengere he muthuri haha wa kuria Boma witagwo Moses Mwangi njira gugeithia muno na njira ni roragira uga waku njoke njoe kanyagaka geithie mami na baba me kuria Mithiga na aikari othe a Mithiga matongoretio nginya ni muthuri ugwitwo Njogu wa Mukonyoro geithika muno na andu othe a kuria Githiga geithikai muno na Wachanga egukuna ni kumurugamirira thank you Wachanga mungiuruta Mbeũ Njĩthĩ mutige kurugama muheo iturua imwe ri no mwitikire ndeto ithirire hau reke njuge kindu kinene Wachanga ona retha uhoti ati ni utungata ukoragwo thiini wa mundu ti turwa ati specifically ni tondu wa kiria gikoragwo ho utungata ukoragwo umbitwo thiini wa mundu utungata ukoragwo hana thangari ona ungiukinyiriria ati andu ngithira thiini wa mundu na andu aria megukoma kienda gwika uguo na aria murugamite Mbeũ Njĩthĩ reke ndimwire kindu kimwe mutikae kwendia utungata wanyu ciringi kana irio cianda tondu nituonete nginya aria manendia kumona kirikaniro Esau endirio ligithathi wake ni tondu wa rwiga rumwe rwa thani imwe mutikae kwendia utungata wanyu ukirai tururire bururi witu wa Kenya tondu ni ithuĩ twina hinya na ni ithuĩ twina uhoti na Ngai witu ni egutuhe hinya wa gutindikana maundu mau mothe mbere ekiugo wauga gĩa bata muno makĩria utungata ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ mbere ĩyo nĩkĩ wĩkĩire aikari a kũrĩa kwanyu mwena wa Laikipia thengiũ muno reke njuge wa mbere nĩ ngoretwo ngĩfight muno na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtaga drugs na nĩ ngoretwo ngĩta forum ya andũ na tũkaranĩria ũhoro wĩgiĩ drugs tariu muthenya wa Saturday twatindĩte itura ria Boma twari na thuria kuria Rubere andu akuria Dideka andu a Boma haria Deliverance Church tutogoretwo mutungatĩri wetagwo Waithaka na nĩ twanyitanire na athuri aingĩ muno tukigeria gucokia dignity ya mũndũrũme na ũndũrũme witũ tondu nĩ ithuĩ tũkuĩte mandate ya family ni wega muno tukiariria Mbeũ Njĩthĩ tukamera uhoro wĩgiĩ drugs tondu county itu ya Laikipia ni yaremirwo ni kuhurana na drugs na njohi wa mbere ndi Wachanga ni ngoretwo ngĩndĩ mustari wa mbere kururira kihoto kia mũndũrũme muno na nigetha gitio gicoke tondu ona atumia ingiro na mathiete mainamite ni gukorwo ma subjectitwo ni arume ao to poverty tondu mũndũrũme hindi atuika addicted thini renda mũndũ addicted uguo ni turabatara twambe turute andu aitu kuma kombo-ini wa addiction na nikio nie ndi mustari wa mbere kwa advocate uhoro wĩgiĩ drug abuse na tweherie meni cio thini wa county na thini wa Githiga nigetha tukorwo na generation sober tugithie ndebe-ini nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Alex nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Wachanga nĩ ũndũ wa gũtũgemeria tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩigua uge wa Mbeũ Njĩthĩ na itũmi ciao na ihoto ciao hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ kahinda gatarĩ karaya Wambui wa Macharia nĩ egũka nĩgetha atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũraikara ũkĩgariũraga niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ kĩũria kĩmwe kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui Tonga ũkĩheo mbeca thaa ici no tongoria nĩkĩ ũngĩcagũra ingĩcagũra gũtungatĩra mũingĩ wa Karura yakwa njĩrĩkaga Gĩtonga wa Wambui ngatho cia mũnya mũno nĩ gũtwĩroreragia na mĩaraho mĩega